Nimwongea maisha makwa owe Ngai mutheri Ningutambulete nanga gwekerera we Ngai kihoti tutikaumanuo uheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwongeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwongeire maica makwa owe Ngai mutheri Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora ngiri 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wĩrurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar View Travel Moments that matter Memories that last Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wira ni maraya mweke uyu mahinda-ini maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho ni maramũririkania atĩ ni maheanaga ngombo cia biacara, ni makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia kaunti. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ akaunti yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom.
ndakuire andaitu narata matingĩahotire gũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamaru nĩndacokia ngatho mbere ya kuba marĩa ũtĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wekĩte na ũrĩa ndakwĩrire ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhahũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrire ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe amũkĩra ngatho rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩwĩkĩte wega nĩwĩhokekete nĩwambararĩte amũkĩra ngatho tumwetaga Shiro Ann na rwĩmbo rwake rwĩtagwo nĩ ngatho na nĩ waigua nĩ gũcokia aracokeria Ngai ngatho amwĩrĩte wona wahingĩria maũndũ makwa mwathani
nego kana gucokerie ngatho na rwimbo ruo muthikiriria na riu netha inya hitukitie ndagika 22 ukiri mwega. Merry Christmas kuri inyuothe inyuothe guku mucii munene wa Nairobi Kenya. Nairobi kuhiriirio ni Kajiado, igakuhiriirio ni Machakos, igakuhiriirio ni kundu gugwitwo Kiambu County, Kiambu na igakuhiriirio ni Nyandarua County, Nyandarua igakuhiriirio ni Nakuru. Tuthiite oro uwe muthikiriria na ningine kuri matura makuma Murang'a ni twathie imwe kwa imwe nginya kuria gugwitwo mwena wa Kirinyaga. Kuma Kirinyaga tuthie Embu, kuma Embu tuthie Tharaka-Nithi, tuthiite nginya mwena wa Embu na Nyeri ikuhanirira na kundu gugwitwo mwena wa Laikipia. Ugagikorwo hari handu uri muthikiriria reke tunyitanira hamwe nawe ikinya nginya ciahande wega thaa 7 cia muthenya na kuma riu hawatiri undu tugukorwo twi hamwe nawe. Merry Christmas kuri Wakang'ara OGW na Mankush, Mary Kiaragana Kirinyaga County. Michael Jogu wa Kiverigwe urajira wekuo sana. Gotea Patron Dr. Wakang'ara nitoni wa tukutuku na hari mundu tagwa Michael Jogu wa Kiverigwe kuhora wa moya aragwa ni areketie kwarahuka kana arikuo muno ni abete gukorwo akiruta mawira make. Rushini rwa umuthi tugukorwo twi haha nawe ikinya tuigwe cia Christmas, tuigwe cia guthathaiya na tukorwo twi haha na hari mundu ajira Jeff Eritheria sharia kwa Mr. and Mrs. Josephat Mwangi Marikaga Itateto na my mother-in-law Mrs. Magondu are Gor Mukoro-ini na customers akwa othe goko duka-ini cia Agatito. Karuki mushimbu wa Gathambi Kirinyaga. Merry Christmas to you my brother Jeff Kuria. Ishone dumirire iroka niguthi na mbere na gucithoma ori irathi na mbere na gutukinyira. Otherwise karibu sana na agikorwo ni hindi wa hingurira goko ni kwa Inooro FM. Reke tuigwe riri rutago ihiga riako ni kuma one gugutwara imwe kwa imwe.
Etagwo Flozy John kuma korea wetagwo county ya Naikuru, that is Naivasha. Borotagwo higari ya koine na rwatukinyiria wega cihandite thainya na thainya hitukite ndagika 31 rekenyambe ngumenyithie ndeto njega cia murimu wa esophagus cancer na Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital mari ngwataniro na University wa Manchester na the National Institute for Health Research NIHR ni makoretwo makiheana motungata ma gukorwo magika screening ya cancer ya esophagus mari ngwataniro na county ya Kiambu kuma tariki 1 Dithemba nginya tariki 21 Dithemba na muthenya waira na medical screenings ici koretwo igithie na mbere na nithini wa level 3 na level 4 hospital county-ini ya Kiambu. Orosho ni gikoretwo ugithie na mbere murimu ucio ni ukoragwo kana cancer ni ukoragwo iri na githina kiuru muno na ni ukoretwo hihi ungikorwo hihi ari kiuria ungienda no utume email kuri research@kutrrh.go.ke research@kutrrh.go.ke no to do menye horo wegie esophageal cancer OC ne koragwo iri cells gukorwo igikura haria esophagus muthikiriria na ne tube ire thiaga ega connect kana gakorwo kinyitithania nda yaku orodo mwana mumero na ne gukoragwo na mithemba ngurani ya esophagus cancer ne gukoragwo na tugaga ni upper middle lower na ici ciothe ni ikoragwo ikirehe githina kiuru muno na twiragwo esophagus cancer kana esophagus cancer niyo ikoragwo iri igikinya cancer stage 4 ni koragwo na githina kiingi muno na akenya aingi mekoraga ha mari haha stage ni ya kana na nikyo tungenda muthikiriria ingimenyekana tene ni hotaga gukorwo ikirigitwo no kahota gukorwo ukihona muthikiriria agikorwo ndumiriro no miguite na ni ukoretwo guthukite ni wambiririe matibabu kana wambiririe gukorwo kirigitwo nigetha hote gukorwo ugikara wega riu ni thainya hitukitie ndagika 34 ni wiguite ndeto ici cia guthie korea
kwa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi ne oheagwo mweke mwega wa gukorwo kiona besha ne gukorwo githukuma besha ici turakunegereria ne shiringi ngiri ngenege shiringi ngiri 10 muthenya wa umuthi. Oya thimu yaku igira kuria gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wote gukorwo we besha ine muthikiriria muthenya wa muthiri na shiringi ngiri 10 ndikunegereria kuma guku kwa therereka na nikio turakurikania mambura ma Christmas mambiriirie tene guku kwa Inoro FM na twina kiuria kuroya muthikiriria hii ni withiranite kumenya ciĩgie Inoro FM mahinda maya ma Christmas Inoro FM na tukureheire kindu gĩgwĩtwo Changamkia Krisi harĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o muthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke wa gũkũngũĩra besh kana wa gũkũhotana besha vari yani makirima besha wacokia ciuria huthu hinya star 236 star 2 hash uhote gukorwo gicokia ciuria na uingire thiini wa draw hii nawe wihokire hii wihokire wandu aria wendete no cio wihokire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukura indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kiaregekana gukua mathaini ma utuku rĩrĩa mihango-ini yaku rĩu turakurehera we go nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku nĩ ya ũkui na matereba mena wigiriki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana tũmĩrĩtwo we go kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba na nĩ ũkũhota gũikara wega view sasa na makũrehagĩra ibindi cia gũkũcanjamũra na gukorwo kihotana besha no uhotana kimajika gya besha kuma shiringi ngiri ngenege shiringi ngiri 50 shiringi ngiri 500 na shiringi milioni 2 subscribe kwa view sasa kuitokera 724177 na account number wekire namba yaku ya thimu na ni ukuhota gukorwo ukiingira thiini wa kitaitoro giki my mobi magokombagira besha kuma 1000 nginyagia shiringi ngiri 20 marihi na no urihe uri ungienda kahora no rarego mushara-ini wa mwiri uremerire hinya star 531 hash my mobi now you are in control hinya star 531 hash ota gukorwo uikaire wega no ngenda gushare kundu gutiganite muthikiriria ni ugushare kuria twitaga Masai Mara ushare Mobatha ushare kuria guothe ungienda na andu megwitwo view travel magutwaraga kuria ungienda na nikio tungienda muthikiriria rucini rwa umuthi wifange na view travel uhoro makiria 0703 254 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Bushi watu binotana wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irio tuirio twega ambĩrĩria na Maclick Super ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe guthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ ririkana indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super Kupa Kula Advance na Diamond VXPC cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe morĩmi guothe bũrũri-inĩ CKL Africa Limited doing more with you Sifao Mobility nio makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux ngari ehinya ngari etangi guconora ya kuruta wira o wothe riu ni mara introduce Toyota Hilux Club huku kuri na offers cia mwanya oro ndumwe na motungata ma services kuri ngari iyo kumenya ici na ingi makiria nitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM na ningi no hinya star 519 star 44 hash huku ni gwa Sifao Mobility magikwendithĩria thigũkũ njega thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa gũkenanĩra na kũgayana kĩrĩa tũrathimitwo nakĩo na arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ maitũ nĩ tũtugane tunanie wendo na ũtana witũ kũrĩ arĩa marabatara ũteithio kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ wa 2026
ni ukite guku gwitu oro mwega ni uyu wa muhonokia witu. Na riu mahinda-ini maya mathiguku gucokeria ngatho ni ngwataniro yaku kanitha-ini wa Kimuri ona kanitha-ini wa kurikiria ona ningi ngwendithirie mahinda mega thiguku-ini no ya Christmas na mwaka mweru wa 2026 naguo thayu wa Ngai utangimenyeka uria utario ikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru kigia nawe riu thiguku-ini na kiingiranie nawe mwaka wa 2026 riu o nginya tene na tene. Amen. Jetagwo Fwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira. Riu nĩ thaa inya hĩtũkĩtie ndagĩka 40 ciringi 10,000 ciĩkuo kũrĩa gwa Changamkia Krisi meharĩrĩria ma mathigũkũ marĩ kuo na andũ ndĩrona makĩandĩka messages kũrĩa gwa 22989 na tũgũkorwo tũgĩthoma messages icio ndĩgũkũ mũnene ndĩmũhĩa ndĩgũkugĩte ndĩ Maldives ndĩgũkũ mũno makĩria asante sana nĩ mũcio ũkugaga kana nĩ mũhĩa ndĩgũkũ mũnene ndithiĩte kũndũ right Rose Nyahururu thank you aya kamuna leo gukaga miri kanero thiete Maldives ni ndegoko hi Jeff Kasarani seasons to eloct ne Francis Gashira nichezea igongona ya gather by Sami Irongo ifikie my mom and my dad ne wabo from Laikipia hi Jeff tuhamwe muno ne Blessed Jack wa Pasenga Lili Mbasha Zimmerman Dani Merry Christmas to Kangara OGW na Mankush Merry Christmas Kiaragana Kirinyaga County salimia James Kangara na Ajiro Mkombozi ne Sister Jamuma hi Jeff editoria sheria kona akwanyina na idha wa Nyathira Mayfly over Mutonyera Merry Christmas and a prosperous New Year January kumakodogo gwetwo Limuru haya rĩu nyonaga nĩgwĩkagwo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo kana marathiĩte na mbere weekend ĩno ĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno na maũndũ marĩa mararĩ kuo nĩ events irarĩ kuo nĩ tondũ rĩu nĩ andũ nĩ mathigũkũ andũ maraguthũka kuma mũthenya wa Thursday andũ matũraga makwamĩte kũrĩa Nakuru Naivasha Highway Nakuru Naivasha Highway kuma kũrĩa gwĩtagwo Kimende gũthiĩ all the way nginya Naikuru andũ makĩinũka na ndona President William Ruto ayetwarithĩtie na ngari na arera andũ tondũ nĩgũkwambĩrĩria gwakwo barabara mwena ũcio ya Maũthimiti hatirĩ hĩndĩ ĩngĩ andũ magakwama traffic-inĩ ori no kĩrĩme atĩrĩrĩ waki wa barabara rĩ ta wĩna barabara yakwa haha Ngong Road ngucia ĩ mwaka wa kerĩ kana wa gatatũ na nĩgwĩkĩrwo bridge nĩgũkorwo ĩrĩkĩte na andũ matikana kwame haya andũ marakĩinũkire rĩu jamu ĩranene na mũno weekend andũ nĩkũhinga rĩu marahinga andũ angĩ me wĩra nĩ kũrĩ mainũkĩte ngari nĩciongereirwo andũ nĩmagũrĩte indo ndĩrarĩ kũrora uniform mũthenya wa ira ndĩrakora kwa uniform na kwa andũ mahana ũguo ngucia nĩ hĩndĩ marebanga magũre uniform na tondũ tũrĩ a Kenya twetagĩrĩra mathĩna kana twetagĩrĩra rĩu maũndũ andũ marethi gũkũ tũgĩcoka January nĩguo tũrenda kũguthũka tũkagũre nguo andũ mebange tene na matikanine mbeca ciothe no rĩu nĩ kũrĩ na ma events gũkũ Nairobi nĩ kwarĩ na event ĩmwe ndiũkana ngũmĩgweta ĩtagwo Nyondo Festival arĩ kũrĩa Kiambu ĩronekana ndĩrarĩ njũru mũno harĩ ĩngĩ ĩretagwo Ratish Festival ona ĩronekana ndĩrarĩ njũru mũno na nĩ hararĩ nĩ ĩngĩ ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga County we ĩyo ndĩraigua andũ matinakinya kũu rĩu ndiũ tũkũmĩta atĩa tondũ nĩ rũcinĩ ndikũmenya ũrĩa tũkũmĩta no hakĩrĩ ũrĩa gĩtagwo inyitithanagio na ici cia mbũri andũ matinathiĩ oro na hanini rĩu rĩ kĩrĩa nĩ kĩronania atĩrĩrĩ event ici tũreka ta Gĩkũyũ nĩ nyingĩ mũno nĩ tũkinyĩte handũ tũkaga kũhe mũingĩ value for money kana tũkaga kũmahe kĩrĩa mangĩũka gũkorwo makĩona nĩ kĩũria kĩega rĩu ta kĩomboyo wa nyamũ icio kũratuĩka aragũrĩte cia 170 ta imagine icio nĩ nyamũ nyingĩ biũ ngwĩciria iratwarĩtwo kũu na rori andũ mageterera gũcira matinakinya kũu ma event maya nĩ maingĩhire mũno nĩ tũraciĩka mũno kuma Gemi gũka Kikuyu Love Session gũka Mata Festival gũka gĩtagwo Mũcungwa Festival rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ici nĩ nyingĩ mũno irekwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ na next year nĩ mekũhota gũ sustain event ici mareka nĩ kĩũria kĩega tũngĩka na mũndũ ta Kĩomboyo na andũ arĩa marekĩte event cia weekend na maitinoka wega rĩ no tũrire Ngai amaririkana rwĩmbo rũrũ
thĩna ndũkandekie ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo ndũkana reke mũnyũmbi nĩthinĩkanio nĩrĩkũhoya niĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwa harĩa othe magĩũkaga nĩwe Ngai mũmathina mũhonia njĩra ingĩthiĩ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndĩtĩkĩra nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Thũ ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani arereire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩra rĩnotheri Ngai rĩrĩ harĩwe igotire ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo rĩ ũtheri wakwa kĩndũgo nyena ũtheri waku Ngai wakwa nĩrĩkũhoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. tumwitaga Bishop Ibrahim rũmbo rwĩtagwo ihoya rĩakwa na rwatũkinyĩria wega cihandĩte thaa 4 kana thaa 5 ĩtigĩtio ndagĩka 12 thaa 5 ĩtigĩtio ndagĩka 12 hihi nĩ wonete mbeca ciringi 10,000 no cionete no ũciende reke tũkũnengererie thaa 4 na ndagĩka 48 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH na gĩteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Jina
nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega nice extra premium kuma nice digital city mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no redio na thogora mufashirire oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa nice extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Riu pressure ya back to school kĩhonia kĩao nĩ bengi ya KCB tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi kũbanga accounts ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Kuma guku ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prósperos años de felicidad. Jetagwo wakarĩte wa Davy. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. na nĩ njĩtagwo konye Drunken Master kana njike. And on behalf of Team Therereka tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion.
Etaguo Bonnie M, Rivers of Babylon. By the rivers of Babylon, there we sat. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. Rune kaida kage muthikiriria tuthio na mbere na guikiria mdogo mdogo twatigario ndagika ithano nigetha twabe turekerie ithari ria mbere ria mundu ogwitwo kana ria kuthiririka na no turakuririkania twina besha shiringi 10,000 na shiringi 10,000 oguciona wona waingira haria ha changamkia krisi okuingira ho na wona waingira ho atiri undoge waingira ho ni gukorwo ugika uria tungienda na gwikora tungienda ni kugura voucher ingira kuregwa ukuingira haria ha star 236 star 2 hash jokera rege star 236 star 2 hash ni kuhota gukorwo we besha ini muthikiriria wona wefanga uria kwagiriire hari ruboro wa Samiro nguru haha rwitagwo weru uyu ni ndiragwethera haha rwa Samiro nguru nigetha tuhutie naruo tukirekererio gututhomera mohoro ni mundu gwitwo muhya wa maina twarikia hau tuingire thiini wa ithari ringi tukorwo tuthiete ogwo turekererio riu ni thaa ithano itigitie ndagika 4. Isoka ile udhira hinga weru nyoyo ndiare ndore kwa nienda niaga kanani uko kwa lyoko etokera destiny hali kanani ninya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niroanga yokongua inyena loko lya diaga inyatarore abakuira Karimeli akigeye nyage tengera kule paradisi ya Mungu kona uningere kiamai naondware nginye na ihenya yumeani endoraga anitetanda korogeiwo nijue na mati ya hono nonge udhika inya wakure naonjore unjikie mbere lina wakosoke na dhudha Ina wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niroanga yokongua inyena lwakoria diaga inyataore abakuire inyakiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya Mungu None kwera gwokuria uruwe na matigo kienda kwa mwenye korone mutumie na ndano amenye na merikenda asugie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niroanga yokongua inyena lwakoria diaga inyatarore abakuire inyakiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya Mungu ndirabatara inya mwero ndirabatara ihutia ryaku ngie inya wago kwa mukai joyo ni guoko kwa Jehova mathagu manere mangi ngie na wethita wanderi nyumbuke hetuke thina uyu nyonaga mbere yakwa ina wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niroanga yokongua
inye na rwakuria thiaga inya tarore amakuire ije kuma Karimeri akigeia nyage tengera kule baradisi ya Hambu inya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara nironga yokongua inye na rwakuria thiaga inya tarore amakuire ije kuma Karimeri akigeia nyage tengera kule baradisi ya etagwo Samirogo rwimbo etagwo Weroyo ukiinuka gicagi na uthio kiruthikagirire ni rwimbo rwega ruragwikira hinya na ni rwo tuhingira tabarire no ya guthiririka ithaa ria mbere na riu kuma hau ni tugukorwo tukiingira ithaa ria keri na muthuri wetagwo Muhe wa Maina ni mukinyo nigetha tumenyithie uria gwikarite guku bururi na nja wa bururi na riu ni thaa 5 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inooro FM haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rucini. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 5 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũtetera mĩbango ya thirikari yake ya gatano ya Kenya Kwanza ya kugacirithia uthii wa na mbere. Haroiga kigina gĩa ciringi tiririoni 5 iria itanyĩtwo gũcokanĩrĩrio nĩ thirikari yake gĩkũhũthĩka harĩ mĩako ya barabara, wenji wa ndemu hamwe na ũtambia wa thitima. Ruto ekwaragia rĩ kũrĩa mwena wa Kabarnet kaunti-inĩ ya Baringo akĩrugũria tabarĩra ya ũtambia wa hinya wa thitima, akiuga nĩ gũcangĩra ũkũria wa gĩcigo kĩu na njĩra nene. Mulisikia juzi nilitangaza ya kwamba tunataka kutengeneza megawatt 10,000 mpya ya stima Kenya. Kama Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele, lazima tuwe na megawatt mpya 10,000. Na kati ya hiyo megawatt mpya 10,000, nyingi itatoka hapa Silale, nyingi itatoka hapa Paka, kwa sababu tunataka ile tunaita renewable energy. Nyinyi mnanielewa? Na hivyo ndivyo tutakavyoendesha Kenya iweze kwenda mbele. Na ndio mlisikia juzi baraza la mawaziri, the last cabinet meeting we had last week, tumepitisha National Infrastructure Fund ambayo tutatumia kama hazina maalum ya kuunlock hiyo potential ya energy, ya kutengeneza barabara zetu na ya kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Kenya iwe net exporter ya agricultural products. Tuache kuagiza chakula kutoka nje, tuzalishe Kenya na tuuze katika nchi za nje. Kwani hii Kabarnet lazima ibadilike? Si Baringo lazima ibadilike? Na mnajua itabadilisha na miradi na maendeleo, ama mnafikiri itabadilisha na story? Si maendeleo ndio itabadilisha dona hii? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi ndio tupange ajira hawa vijana wetu hawa na tupange maendeleo. Aikaria matura makarie na gĩtũngano kũrĩa mwena wa Kĩharũ Mũrang'a maratara hathara thutha wa irio iria mahandĩte kwambĩrĩria kũmĩra mĩgũnda-inĩ. Maraiga thĩna ũcio ũcũngĩrĩirwo nĩ gũitĩka gwa betũrũ kuma mũgithi-inĩ wa gũkua mĩrigo ũrĩa wĩrĩga kũgwa kuma reri-inĩ ya Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Marenda rũhonge rwa reri rũmarehe hathara ĩrĩa mathiĩte ĩkĩhutia bamĩrĩ itanyihĩire 20 iria mĩgũnda yao ĩthũkangĩtio. Maranĩirie na Victor Kinuthia. Roria rũhonge rwa reri atĩrĩrĩ, matũrehere andũ a gũtũthimĩra tĩri ũyũ nĩguo tũmamenye ũrĩa magũtũhĩka. Nĩ makaya ma mũingĩ ũrĩa wĩikaraga matũũra-inĩ ma Karie na gĩtũngano Kĩharũ magĩtarĩria hathara ĩrĩa matwarĩtwo kuma rĩrĩa mũgithi wa gũkua maguta umire reri-inĩ na kũbacania makũmbĩ marĩa makuĩte maguta mũthemba wa betũrũ. Gĩtagwo Jemima Ithe wa
wa Gatimu gitungano muico haha reri-ini na niho mugithi waumaga Nairobi ugiuka ukihitia raini ukigwa makundu na thutha meri wakuite maguta petro matwirite thutha wa mugithi uyu kugwa maguta ma petro maria wakuite maitikire na kugera rungu rwa reri na gutherera migunda-ini ya andu makiria ma 20 Njĩtagwo Teresia Njambi ndi muikari wa Karie kuma petro yaitika niguo turanjiri kuona effect ya maguta macio mathiĩte maikorokete uria mathiĩte maikorokete irio citu cigathi cikiumaga ona yenjenja kindu ta kilomita 1 bado maguta macio no marona ni tuge nirabiri migunda ta twendi marauga maguta maya maria maratherera rungu rwa tĩri mambitie kumia mimera na mĩtĩ ĩrĩa mahandĩte hamaritwa ni Elizabeth Waithira ithu turona gutihana kugia kindu mĩtĩ itu ni yambĩrĩirie kuma ona mboco iria turahandĩte ni ciambĩrĩirie kuma igwa iria tuhandĩte riu thuti na kindu twina ng'aragu nene muno guku nginya thara riu no ambĩrĩirie kuma angikorwo nginya marigo marahandĩtwo hau ni momu ndi mutumia ndigwa mwana akwa ni mutumia ndigwa tugucoka tuthie nako Njĩtagwo Rebecca Kabure Kimani na riu ri maguta magereire gwakwa mugunda ni momĩte irio Baro ndungitue ni umire tutige ng'ombe to uguo tu aria makite hakuhi na reri marauga mari ugwati-ini wa kugumirwo ni mitino ya miaki. Mimi naitwa Steven Wanjiro. Hii petroli tukichimbua chini kidogo inapanda juu. Pale kulikuwa na maji natembea. Tukichota kwa maji hivyo kabisa tukahakishia huko juu inawaka. Mafuta tumewashia huko juu. Tumechota hapo tukaenda kwa sababu wesi hakishia karibu na hapo mahali iko. Tumechota mara 2 tukapeleka tukahakisha. Bado iko hadi kihakisha itawaka. Gukiri uguo makaire honge cia reri na nema kumakura kuma mogwati-ini maria mamakuriire maitho matigatutige oro uguo tucoke tutigwo na thina tutingemenya kihumo kiayo kana hau thi nyamu heri nyumu igana atia hau tondu bado no iraikuruka nginya riu ni ndi muikari wa Karie ha mugithi ugwite no ndi mihoe inyu andu anema muke nigetha muthurime horo uyu na nigetha muhote kumenya uria tukuhota guikara. Inooro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ja bũrũri rĩu na ihoya rĩa Prime Minister wa tene wa Malaysia rĩa kwenda tungatĩre kĩoho kĩa mũciĩ nĩ rĩteanĩirio nĩ igoti inene rĩa bũrũri ũcio. Najib Razak atũngirio igũtha rĩu ũmũthĩ ciira-inĩ ũrĩa aracoketie rikwa kĩregana na ituĩro rĩa gũtungata kĩoho kĩa mĩaka 12 njera. Razak anyitĩkanire na mahĩtia ma ungumania wa mabilioni ma dora kũrĩ mwaka wa 2009 ona gũtuĩka nĩ akoretwo akiuga ndarĩ no cuke ĩndĩ mwaka-inĩ mũthiru nĩ anyihanyihĩirio kĩoho gĩake na nuthu na rĩu arahoyaga arekerwo nĩguo ainũke agatungatĩra ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte mũciĩ. Itua rĩu rĩkinyanĩirio rĩrĩ mũtongoria ũcio wa tene ningĩ etereire gũtuĩrwo cira-inĩ ũngĩ wa ungumania ũrĩa ũkũheanĩrwo mwerekera kiumia-inĩ gĩkĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa thita. Rĩu twathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gige. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Kĩeha gĩa kuona iheo nyingĩ cia ciana ikĩũrĩra thĩ na aingĩ makarika thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩkĩo gĩcũngĩrĩire Ephraim Wangari kwambĩrĩria academy ya Nyeri All Stars na ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Nairutia. Kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũteithĩrĩria ciana ici o cirĩ nini kumenya iheo ciao na nĩguo kũhota gũkinyanĩria kĩroto kĩao gĩa gũthakaga mũbira wa magũrũ. Thauri wa Mbogo nĩacerete mwena ũyũ na akaharĩria riboti ĩno ya mwanya. Kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩkuo kĩoneki gĩa gũthondeka taranda cia rũciũ augĩte gĩgĩkinyanĩra ũndũ ũrĩa ũkwambararia rĩtwa rĩa mũciĩ wa Nairutia gatagatĩ-inĩ ga thukuru ingĩ cia gũthomithia ũthaki wa Kagi iria ciũĩkaine kũnora athaki ngũthi thĩinĩ wa thĩ. Ndĩ kuona turi factory ya guthondeka iheo haha mwana oka haha agakura na akaheo windu na akonio mwihoko wa dreams ciake na agathi kundu kunene muno. Nairutia nĩ gũkorwo in the world map tondu talent iria twina cio gũkũ nĩ gũtuĩka exported outside. Nĩ kĩroto kĩambĩrĩirie mwaka wa 2015 thutha wa kuona ciana nyingĩ ona thengia gũkorwo irĩ na taranda na iheo ikĩũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa kwaga mũndũ ũngĩmanyita guoko. Thutha wa kuona kũrĩa ndathomagĩra nĩ kwakoragwo na platform ta ici cia ciana na nginya ona ndĩ mũnini nĩ ndendaga mũno gũkorwo atĩ kũrĩ handũ ndingĩthaka mũbira na njĩra njega.
twaguthaka tu nigetha ngoro ngiachieve ambitions ciakwa ringi cia guthaka kuraihu na kubeta bado maisha makwa no riu unfortunately guku gwitu sana ndo guku gwitu Central as a whole gutikoragwo na platform ta ici ta tungirigithania na icigo ingĩ ta Nyanza na Western. Ta mwambĩrĩria wa Nyeri All Stars Academy augĩte ndangĩrira kuona nĩonete matunda ma wĩra wake kuona anake na airĩtu arĩa mahetũkĩire gũkũ nĩ mateithĩkĩte na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Ici tuna kijana ukoretwo ndĩreire haha kuma na age ya 7 ici na miaka 15 nĩ aratwĩkire wa kuoywo kũrĩa Kakamega County thĩinĩ wa Butere Boys nĩ cukuru imwe iria ikoragwo na platforms ta icio koguo ciana ici gũkorwo nacio haha ti ũndũ mũritũ ciendaga tuka cieho na cikona example ũndũ ũcio ũraciĩra ikona nĩ possible. Na rĩrĩa mĩhang'o ya gũtwarithia na mbere academy ĩno yaritũha Ephraim ehũraga njeki kũhetũkĩra biacara ingĩ ciake ta gĩthambĩrio gĩkĩ kĩa ngari mwena ũyũ. Bagia ngari haha ukĩrĩa ndona kĩrĩa ndĩnakĩo ni no wendo na vision nĩndĩramenya ciana ici ciĩna talent nene mũno nini hau nĩho ndutaga sacrifice yakwa ngateithĩrĩria ciana ici indo tũrona haha. Nĩ ũndũ ũkenete ciana nyingĩ iria ciũkaga o mũthenya makiuga iroto cia gũthaka mũbira ikirie gũkinyanĩra. Kocha wangu tulichukua na mimi na yeye akanipeleka huko Butere Boys na nikakuwa successful na ningetaka kuambia nitasoma na nicheze na role model wangu ni Mushiri acheza hiyo position yake. Tunaonaga hapa hivyo tunalala na tunasoma ni obedience, hardworking na kupendana na role model wangu ni Diana Anyango. Uteithio makĩria ũngĩoneka no ahote kwandandũra thukuru ũyũ na gũteithĩrĩria ciana makĩria. Tufa mathako kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Na muthia tumurike murugamo wa ligi nene ya Ngeretha EPL thutha wa maumĩrĩra ma ngucanio cia wikendi hetũku mbere ya muthi wa Christmas kũrĩ kĩrabu kĩa Aston Villa gĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra namba 3 kena pointi 36 thutha wa ngucanio 17 hwainĩ wa ira magĩtharĩkĩra na gũtandĩka kĩrabu kĩa Manchester United na bao 2-1 mũciĩ-inĩ wa Villa Park. United nao thutha wa igũtha rĩrĩ rĩu manyitĩrĩire namba 7 na pointi 26. Kamara for John McGinn, shielding it from Luke Shaw. McGinn moves left and curls it forward towards Rodgers. Rodgers just couldn't quite bring it, but he does ever so well to keep it alive. Rodgers in from the left-hand side now. Morgan Rodgers. Eyes on goal, guys! Oh, what a goal! Morgan Rodgers! Oh, he just keeps on doing it. No stopping him. No stopping him at all. Incredible. Did ever so well just to keep it alive. Moved infield. He had a glance towards goal. Saw where Lamans was and curls it into the corner. Kĩrabu kĩa Arsenal no kĩo gĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra gacũmbĩrĩ ka ligi ĩno na pointi 39 thutha wa ngucanio 17 kĩrũmĩrĩirwo haha kwa haha nĩ kĩrabu kĩa Manchester City kĩna pointi 2 thutha wa Arsenal gũkũ Chelsea na Liverpool makĩnyitanĩra na pointi 29. Mĩthige kana Wolves no manyitĩrĩire mũting'oe wa ligi ĩno na pointi 2 tu. Burnley makĩrũgamĩra namba 19 na pointi 11 gũkũ West Ham kana The Hammers marĩ na pointi 13. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Topo. Tufa wa mathako na Ndoro FM. Ndagĩka ici nĩ ndagĩka 14 ihetũkĩte thutha wa thaa 5 reke nyambe njoke kũrĩa gũgwĩtwo Kenya kana Kenyatta University Teaching and Referral Research Hospital marĩ ngwatanĩro na thibitarĩ kana University ya Manchester na the National Institute for Health Research NIHR nĩ maragwĩta gũthiĩ kũrorwo cancer ĩrĩa twĩtaga cancer ya mũmero kana cancer ya esophagus marĩ ngwatanĩro na kaunti ya Kiambu kuma Dithemba 1 na mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere nĩ tondũ wa andũ gũkorwo marĩ aingĩ na maraheana motungata maya mategũkũrĩhia oro na ndururu thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 hospital mabagia thaa 2:30 nginya thaa 10 hwainĩ na ndũmĩrĩri ĩno nĩ wega ĩkinyĩra andũ arĩa othe mangĩkorwo mena esophageal cancer ũhoro makĩria nĩ ũhũre 1558 ĩno nĩ toll number ndũrĩ kĩndũ ũngĩrĩha ningĩ no ũtũme email kũrĩ research
at kutrrh.go.ke. Esophageal cancer kana OC ne kindu gitagwo ne growth ikoraga cells ini cia esophagus muthikiriria mufaiforia ukoragwo umite haha mumero-ini nginya nda-ini yaku na gukoragwo na esophagus cancer maita matatu ona ni manna harina ya rugongo harina ya gatagati na harina ya kianda na ici ciothe cikoragwo ire na mumero kana cirĩinĩ wa mumero. Esophageal cancer neyo ikoragwo ire kana ikoragwo ya kana ikoragwo na andũ aingĩ mũno gũkũ Kenya. Esophageal cancer neyo yũragĩte andũ aingĩ mũno na nĩ tondũ wa gũkorwo ikĩonekana hĩndĩ ĩrĩa andũ macereirwo na angĩ makoragwo makĩrorwo hĩndĩ ĩrĩa mahinda mathirire. Ũngĩigua ndũmĩrĩri mũthikĩrĩria nĩ wega ũmenyithie ũcio ngĩcokereria nĩngũkũmenyithia maũndũ marĩa ũngĩona kana hihi kĩrĩa ũngĩona ũmenye ti itherũ nĩ waingĩra kana nĩ wagĩa na mũrimũ ũyũ wa esophagus kana esophagus cancer. Na nĩ kũrĩ andũ mathiaga magekwo endoscopy na to endoscopy esophagus cancer nĩ mũndũ akorwo akĩrorwo wega onekwo x-ray ũngĩoneka hitora iba mũthikĩrĩria nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega. Ngũthomere messages cia haha nyingĩ mũthikĩrĩria ũmũthĩ andũ aingĩ ndona manyandĩkĩire na ndona mũndũ wĩtagwo Baba Njau, thank you very very much. Wadura wa Kagema, asante sana. Sami Gunya urauga orona nĩ ũgwĩka karibu sana gĩthaa gĩkĩ menye tũtihonokaga mũno sawa nĩngũhũra tũrĩmbo tũu twa mũgithi. Na ndona mũndũ wĩtagwo Joel, ndũmĩrĩri yaku nĩ ya Kenya panel wainaina kuma Kirere. Happiest Christmas holidays Jeff, welcome to Muserere. Ucio nĩ patron, asante sana, good morning. Karuki Mushumbi wa Gathambe, thank you my brother. Urathikĩrĩria twĩko kumushie. Karuki Mushumbi wa Gathambe, Dan wa Wadu, mũndũ wa Manchester United, kuhorwo mũgo wa Bidani, thank you. Engineer Robert Waremwe, asante sana. Jeff kule mũhunjia Mwangi Machabede mitambo-inĩ mũno, karibu sana bro. Mkombozi asalimike zaidi na zaidi. Toni wa tukutuku, thank you. Ndona mũndũ wĩtagwo Joga wa Charismatic, asante. Very powerful show Jeff, asante sana. Na mũndũ wĩtagwo Ndagĩtarĩ Kamau Walanet. Ureke tũgwe na tũina nyĩmbo njega cia kĩgoco kĩu tũina ici ingĩ cia mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka amũvĩa ũikĩrio fire ĩka mwasi wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtakabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩtakabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngũria hihi nũra nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka amũvĩa kundekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩngĩ kiugaga congratulation nĩiyĩtia rĩrĩ kundekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩngĩ kiugaga congratulation ngũria hihi nũra nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka amũvĩa Joseph Mutemi Jaba ya Makongo Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria ndari no limo Undu nyogi nigi maraga Tireria ndari mogashu Ndagacukire makimaka Tireria ndari no limo Undu nyogi nigi maraga Tireria ndari mogashu Ndagacukire makimaka Ngoria hihi nũra nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka amũvĩa Engineer Sege wa TJT Contractors na Rambo Kanambo ngũria wendo ũyũ nĩtakĩ mwĩkagatia nĩguo mwendũ kana nĩ niĩ ndũgamaga mbona ũrĩa mũru wa thoko ngũria wendo ũyũ nĩtakĩ mwĩkagatia nĩguo mwendũ kana nĩ niĩ ndũgamaga
mwana ũrĩa mũru wa thoko kũria inũra nyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka amũmbĩa Chalo wacha min music ajuriria karaja wa Kiambu wadwaka nĩkĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona warangarutĩra thoko wadwaka nĩkĩmenyano nĩtangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona warangarutĩra thoko kũria inũra nyenda nĩkũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũra nyenda itanatuĩka mũmbĩa gĩtaũ better best akĩrĩ nĩguo kĩragwa gatiba gatũndũ no thikũria kanyoni Samarani Saidi mwalimu mũnene kũrĩa kĩranga aja ya wendo nĩkĩ aya harĩ rũngĩ rwĩ haha o rwake rwĩtagwo ũikĩrio fire nĩ kamwasi nĩndĩraugĩte ndikenda no nĩndĩrarizũkirwo ndaririkana kawama keho gekagwo nĩ andũ erĩ nĩndĩraugĩte ndikenda no nĩndĩrarizũkirwo ndĩrona anga ndĩna wana na ndikĩrĩ wa ũromwo kamwanyitanire mũkiuga ndirĩ hĩndĩ ngagĩa mũndũ kana mũkĩendaga mwangi ngahakwo mũu na thutha nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ ona ũkĩrogeia thiĩ nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ ona ũkĩrogeia thiĩ ũrĩa ndona mũkaningĩra ũkamũhe matũ ona itafugĩte mbaũ ngatigwo ta mũthiko cuwe ũrĩa ndona mũkaningĩra mũkamũhe matũ ona itafugĩte mbaũ ngatigwo ta mũthiko cuwe kamwanyitanire mũkiuga ndirĩ hĩndĩ ngagĩa mũndũ kana mũkĩendaga mwangi ngakwo mũu na thutha nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ ona ũkĩrogeia thiĩ nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ ona ũkĩrogeia thiĩ Ndeno wa Matinga na Jose Maina wa Woodley Pharmacy mũrathogotheire wa maitũ hakuhĩ ũgendagenda rĩngĩ ũyũ wakwa mũtikuona ona mũhaimbe mĩtĩ igũrũ mũrathogotheire wa maitũ hakuhĩ ũgendagenda rĩngĩ ũyũ wakwa mũtikuona ona mũhaimbe mĩtĩ igũrũ kamwanyitanire mũkiuga ndirĩ hĩndĩ ngagĩa mũndũ kana mũkĩendaga mwangi ngahakwo mũu na thutha nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ ona ũkĩrogeia thiĩ nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ ona ũkĩrogeia thiĩ Engineer Segere wa TJT Contractors na Chalo wa Chami Music ũyũ wa rĩu takĩiguĩ ona nĩ sabĩki yakwa maitaga nyinaga ta Jesu haha mũkuma kabutu ũyũ wa rĩu takĩiguĩ ona nĩ sabĩki yakwa ona mũthũku mwĩno haha mũkuma kabutu kamwanyitanire mũkiuga ndirĩ ndĩkagĩa mũndũ kana mũkĩendaga mwangi ngahakwo mũu na thutha nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ ona ũkĩrogeia thiĩ nakĩo tamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩrakĩmũtheirio ngĩ ona ũkĩrogeia thiĩ gĩcũkĩ Rambo Kanambo na Mose witũ
wagututithania noyo no kwa murogi wa kagogo choke howe murogi akuo ndakaneriso kwa kurogore wagututithania noyo no kwa murogi wa kagogo choke howe murogi akuo ndakaneriso kwa kurogore kambwanyitanira mukiuga ile tekagia mondo kana mukendaga mwaki gakwa muuna thutha nakyo ndamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩra kĩmũthĩgio ona yũkĩrogeria thiĩ nakyo ndamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda nĩndĩra kĩmũthĩgio ona yũkĩrogeria thiĩ Karaja wa Kiambu mwana wa Singomala Bishop Mwangiza Kayo uyu niko murehe kamuteine Gaseri gaito Kayetu gagithirioni asante sana na kimundi gĩa thigũkũ nĩ gĩkinyĩte hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩngwethaga rũmbo rũrũ rwĩtagwo kĩmundi ndiũ kana nĩngũruona Bibi ore muthaka nĩ kaba ngwĩra ma wĩ wa mbura ũnĩota noti ya ngiri no kĩo gĩkinyũkia niĩ ngwĩroragĩra ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe no kĩo gĩkinyũkia niĩ ngwĩroragĩra ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe suwa kuria mũndũ ndeyonaga nĩ kwonwo onagwo no kĩo ndamua ngwĩra wĩ mũthaka na tosura thaka nginyona mĩtugo andũ manjũragia ndakũrutire kũ kĩmundie ũikia wendo nowe tuotũmaga kĩkamate o rĩmwe kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩkamate o rĩmwe ithe timwa ithe wa watarĩ wahome thakenda na nuthi tikandiganĩra nĩguo tuonanire na kwarĩ Sunday twarĩ na wakinĩ ngĩigua ngũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru twarĩ na wakinĩ ngĩigua ngũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru Lili Simon Epic Studio ngĩigua ngunyĩrĩrĩ nĩ kuona irio hĩu ngiuga ngũmwarĩrio ũrĩa gĩkaina ngĩmwĩre kũmũno kĩnjĩra no sawa ngĩmwĩra njĩre nĩ handa na muona kĩmundie ũikia wendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe Stano witũ ndũmwĩre nĩ anjũraga goyũ akĩambia gũtheka akĩyunangaga ngĩmwĩra njĩre nĩ handa na muona arĩ o mũbataru tondũ ndahenirie akĩnjĩra tagwo rucĩ gũcaina arĩ o mũbataru tondũ ndahenirie akĩnjĩra tagwo rucĩ gũcaina suwa kuria geithĩka niĩ ndiamũithire ngĩmwĩra nĩ angenia na no ngene mũno angĩtanio naniĩ wĩna biga njega oterĩa nyendaga akorwo ndũrĩ wene rĩu nĩ tũinũke kĩmundie ũikia wendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe Baba Nyawĩra ũrĩ o Bambos geithĩka mũno akĩnyita guoko kĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũgateithanagie nawe mathĩna kuma hĩndĩ ĩyo kĩmundi kĩanyitire nginya no mũthĩ ũyũ ndũragona kĩo
kuma edeoke mundi kianyitire nginya no muthe uyu turagona kio ni magotire andu endo toimaga wambetie na itherũ rora twĩna mũciĩ na tũkarathimwo na ciana nĩ Ngai nĩ tũtũrie wendo tũhingie irĩko kĩmundie woikia wendo nowe tũtũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tũtũmaga kĩngamate o rĩmwe tweke mudi-inĩ gĩa thigũkũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũcio ũtagwo Wamerori Mlachake. Wamerori Mlachake atũraga pande gani? Wamerori Mlachake ũngĩigua mũgambo wa Inoro ta njĩra twarie tũtirĩgĩte kuonana na warutire o rwĩmbo rũmwe ũgĩcoka ũgĩthiĩ ndũmenyekaga kũrĩa wathire. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 30 ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria na rĩu mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũraririkanio kana mathaa gũkũ kwa Inoro FM mathaa kwa Inoro tũraririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Bushi watu binotana. Pange ushinde na biu sasa. Pange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wĩra nĩ maraya mweke ũyũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho nĩ maramũririkania atĩ nĩ maheanaga ngombo cia biacara, nĩ makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia kaunti. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ akaunti yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Haya, reke nyambe thiĩ rĩu tũkarehe bills kidogo, na bill ya mbere tũkũrĩha nĩ andũ megwĩtwo WeGo. Rĩu tũrakũrehera WeGo nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba. WeGo, let's go.
hihi no menyete ati no hote gukorwo ugikuirwo andu aria wehokete, andu aria wendete, andu aria wehokete ni matereba maria mangikukwira andu acio wendete, andu acio wendete reke makinyio kundu wega kuria marathie, na nikio turakuririkania o ringi wingo ni kurubwetie mabura ma Christmas mambagiriria tene na mambiririe tene guku kwa Inoro FM, na tareke ngurie we muthikiria hihi ni withiranitie kumenya ndeto ciegie Inoro FM ukoingira kuria wa *236*2# waingira kwa muthikiriria uhote gukorwo gicokia ciuria na kuingira rita ria mbere ndurihagio oro na nduru, rita ria mbere waingira kundu rihagio oro na kindu kiria ngiuka gwika muthikiriria no kindu gigwitwo point cia mbere igana rimwe ukunengererio, na wona wanengererio point cia mbere igana rimwe hau hangi atiri rutanganja ugakorwo wikaire wega, na nikio turakuririkania oro ringi uhinye *236*2# *236*2# na wona waingira kwa muthikiriria ni ukuhota gukorwo ugiikara na ugitinda wega. Cokia ciuria na ndina ciringi 10,000 gukunengereria ithaa riri ringi ria thaa thitaini wona wegurira voucher hinya *236*2# kitabe tigwero rwa mundu tagwo JN Gakuhe na mundu tagwo JN Gakuhe Yosio Gakuhe JN Gakuhe wito wa maito ndoka hetuke neni kanaite uria mwakundaga nake manzi ya mbere tahuririe turi nawe fagi ya mbere tahusirie turi nawe fagi ya mbere tahusirie turi nawe Naiteo maito kigako kure mumundo tukimenyana murata wari mugima Nidesiragia wari mundu mutauku mundu ngihota kumenya wega na uru mundu ngihota kumenya wega na uru we wanyonirie masohi baki na hiki no ndamenyera Gakuhe ukierera indo icio ciothe ni wewe kiraga mwiri na itegi mara no menye maica ni maku na itegi mara no menye maica ni maku Saimoa Matiga Geithia Grace Jones Keduta Johi we wari muhuri muno no ndamenyera Gakuhe ukierera na tondu ndiari na mbeca cia kwigurira njohire njega niengirika kwa mung'ari njohire njega niengirika kwa mung'ari Njohi coroga twanyuaga turi nawe no ringithania maica makwa mana maku no raka muciĩ gakwa ũrĩa karũgamĩte na no nyuaga gacohi nginyagio mũthĩ na no nyuaga gacohi nginyagio mũthĩ we wanyonirie macohi baki na hiki no ndamenyera Gakuhe ukierera indo ici ciothe ni wewe kiraga mwĩrĩ na itegi mara no menye maica ni maku na itegi mara no menye maica ni maku Maina Two Bros mwendia wa Shuma Niĩ ndamenya mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa no ndũrendeka niĩ ndikakure mũndũ nĩndete mĩaka mĩingĩ na itengĩenaga ndigũkua ngoro manie nĩngũkĩra rĩngĩ ndigũkua ngoro manie nĩngũkĩra rĩngĩ naiteo maitũ ndigũgũtiga na bara nĩngũgũteithia angĩkorwo nĩ ũgũcenjia njoke ngũtware vikeni makwĩ mũbamu akũhe wĩra tondũ nĩ wĩinaga wega akũhe wĩra tondũ nĩ wĩinaga wega we wanyonirie macohi baki na hiki no ndamenyera Gakuhe ukierera indo ici ciothe nĩ wewe kiraga mwĩrĩ na itegi mara no menye maica ni maku na itegi mara no menye maica ni maku kama wa Jaden mwendia wa gas
ucio gakue ukienda gucera muthikiriria wina View Travel ni ragutwara matura maria mothe ungienda kuma haha uthie Mombatha ni maragutwara, ungienda kuma haha uthie Masai Mara ni makorobwetie, ungienda guthie kundu gugwitwo mena ya bururi nja wa bururi ta Dubai, South Africa na kuria kungi we muroboie oya namba ino 0703 254 ni kuhota gukorwo githie no share matura macio muthikiriria na nikio ringi turakuririkania gucera ni kwega na acio ni andu metagwo View Travel. Ni ndarikane na View Travel no gukuririkania o ringi ati ihinda riri niguo andu matumagirwo mbeca makaria tene na gikorwo muruti wira wa thirikari na mbia ciaku ni ikwamite gwenda uthikiriria wega tondu riu MyMobi ni yagirithetie muno makiria togukorwo hi mwana ni murwaru ndurihite nyumba kana hihi hena bata muhiu ureyumiria riganiro ni mutugo wa tene wa kumatha ngombo kwihurithia maratathi maingi na guthie ofisi ya munene waku agigwikirira kirore niguo uhithukire kana hote gukorwo kiheo loan. MyMobi we niwe urehitukiria loan kugerera kodi iria uraikirio thimu-ini yaku na ugaikirio mbeca M-Pesa-ini yaku hau MyMobi kuheaga utungata mithenya yothe utuko na muthenya. MyMobi maragukombera kuma 1 million ginyagia 20,000 1000 ginyagia 20,000 marihina muno urihe mbere ungienda weterere urego mushari wa mweri ucio ukite ndukerituhirie muturire orore uhihinya *531#. MyMobi, now you are in control. Hihinya *531#. cia wingo ni tukwaritie ugo tutigotinda tugicokera ringi reke tuthie cia Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa ni twakwirira kwina ciringi inginenge ciringi milioni 2 nicio mbeca iria nyingi muno na ni tugukunegereria hihinya kana thie wa 724 ni kuhota gukorwo ukiingira kuhota na ciringi 50 500 na ni kuhota gukorwo ukiona mbeca ici na maitho na rucini rwa umuthi mathaa maya ni mega ari andu me kuria gugwitwo mwena wa Banana kuria Kafuko na kuria kungi marenda kuigwa ruru rwa mundu witagwo Steve Rogers. Ando itona nyu makemenya na tokyo ya meto ya motorere no nyende muno totoro nage tade na kinya tuna nagererio erate amoe ando moigage kona mukungu haya mahana tage kona mukungu cia moto rere siokaga emwe aku eito mamorere mushie
kia bata ninge kia goro egũkiranĩrĩria mũciĩ ũrũngare no nyende mũno tũtwaranage tarĩ na ikinya onanagĩrĩrio rĩrĩa twĩ hamwe andũ moigage aya mahana tagĩkona mũkũngũgũ aya mahana tagĩkona mũkũngũgũ no nyende mũno tũtwaranage tarĩ na ikinya onanagĩrĩrio rĩrĩa twĩ hamwe andũ moigage aya mahana tagĩkona mũkũngũgũ aya mahana tagĩkona mũkũngũgũ nyina watwana toko nĩwanyendete ma ona nikĩũrio nĩndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ikĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonagwo gũkũ ũkĩrera ingĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njereno ya wendo waihera toxic love nĩndahirwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ waigire kitandi kĩiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua takũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera toxic love kanehĩta mũno ere a maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩkĩ makanjetha bata ndoro manĩte kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo ngũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua takũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo waihera rĩmwe twĩnawe nĩndakenaga ngonaga taita wakwa rĩrĩa rĩngĩte nawe kaboeka mũno kaigua taikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua takũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera toxic love
bunge nikathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanĩra itũĩkaririta ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ikĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrĩra igĩkũmisi kĩkĩaria taleta kuma njere no taleta waihera toxic love. Etagwo Samido ruboro etagwo Wendo Waihera ruru ngiro kwinitwo Steve Rogers arwetagwo the Naikinya na hatiri doge omothe ni muthenya wa Monday na turambiriria Monday na turambiria wega ciringi 10,000 na cio muthikiriria wona wagura voucher na tikogura voucher na gucokia ciuria huthu muno kuria wa *236*2# ndona mundu ndona mashabiki magi muno ke guthomera ndumiriri ciao IGF kuo muno negatirango Honorable Dirango Kive Estandu Elijah Githua Munyuge Albert Mboro Kerito urauga Samaina Msafi wa Element Kaita Ibrahim Dongo Peter Irongo Dogis Kisu Mwenz na MC Peter Waga Shosho Kagodho Devi na mudu wetagwo Samigunya ugaithike sana na mudu wetwo Pius Joro Wageturo Elijah Githua Munyugi muno makire tugo wetagwo Fly Over Rubis gaithika Slay Queen wa Elbagon Dr. Hook arauga Merry Christmas Jeff tuhamo muno Kikuyu gaithika Samiki Hara chairman na patron Mureithi wa Kangara Peter Francis tucheze again the please okay Albert Borokerito thank you very very much Mudhuri Tikoigi Wadahu Samaina Msafi achonera marikuko kuma maima hiyo my family re mara igushu na wa Franklin Albert Mboro auta Kembembe Mwea asante sana gunya kafa ogwo ndahonokire nie ndikwenda maundu maingi mundu wandika ogwo haha mara moja usome pia za Facebook Smart Girl Nje Estandu Samigunya Shiana anatupea mbili kama gongoyo kwani Jeff unaumizwa na mapenzi ala Estandu Pius na mundu wetagwo Timo mtoto mzuri na mundu wetagwo Recho Waji Komere Kemani MC na Rege Othe utatoboa dhereka kweli Mwase Kariuki Slay Queen wa Elbagon thank you Estandu Shiz Naomi Mwangi Fuda wa Mae Julie Wanyeki John Kamanda Blessed Pia Kabusho Karish K Anthony Asenaz Kaliz na Timo ashio Othe ni aredao na maregoko Slay Queen Elbagon Gina Kim Kiambutu Kotin unafanya nini studio hivi Purity Kibocha thank you very very much dakika shidano itigarite muthikirire reke tubete ikiri hanini na no tugukurikania runetha ithathita itigaritie dakika oro ithano tu Tha uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _ official TikTok ni Inoro FM